Kũndũ kũingĩ ũrona imenyithia ta ici ikiuga atĩ irio no ũkuire na ndũngĩrĩra thĩiniĩ. Endia mũno a mĩkawa mĩnini makiuga nĩ hathara maratara kuona nĩ ahatĩke mũno. Mũkawa ũrĩa tũraruta tũtirarekwo tũingĩrie andũ thĩiniĩ no mũndũ akuire irio irĩ take away nĩcio tũrendia. Na no hoe thirikari ithuĩ tũrĩ andũ a mĩkawa ĩno mĩnini twĩrwo tũige distance, social distance ya andũ tũtikarehe andũ aingĩ thĩiniĩ wa mĩkawa ĩrĩa tũraruta wĩra. Tondũ twaroranga kũrĩ andũ arĩa maratuĩka marĩ mawĩra-inĩ na arĩa angĩ tũtirĩ mawĩra-inĩ. Na makauga no mende thirikari kũmarora na ritho rĩa tha nĩguo mahote gũcokia wĩra kuona kwĩna andũ aingĩ angĩ marĩ biacara-inĩ. Tondũ thoko no irathiĩ na mbere, okorwo nĩ mawĩra maya mangĩ no marathiĩ na mbere, koguo okorwo nĩ mwena wa health nĩ mabataire matũhe ũrĩa tũgwĩka, ona akorwo nĩ andũ haraiharaihu nĩ tũkũiga, okorwo nĩ mũkawa ũkuaga andũ ona akorwo nĩ andũ twendi, ithuĩ ona twerwo tũige andũ ikũmi nĩ tũgwĩtĩkĩra, koguo reke thirikari ĩtũrore handũ hau. No ti othe marĩ na thĩna ta ũyũ, kuona nĩ kũrĩ mahingũrĩte ta mũkawa ũyũ wa Wambũgũ. No kwĩna mawatho maingĩ mahingĩtie nĩguo metĩkĩrio kwenderia andũ maikarĩte thĩ kuo thĩiniĩ. Mwene akauga nĩ atũmĩrĩte mbeca nyingĩ gũthimithia andũ ake a wĩra na akauga atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ kũgũithia thogora wa gũthimana. Tested andũ atano ngahũthĩra makĩria 50,000 na icio ti mbeca nini tondũ tũtirarĩ na biacara na no tũrarĩha mathitima na kĩ. No tũkauga atĩ ko thirikari nĩ ĩtĩkĩre tondũ no tũkwera staff ĩthiĩ ĩteithĩrĩrie aruti a wĩra gũthimwo matakũrĩhio. Maabitha a ũgitĩri nĩ marariũnga mĩkawa-inĩ gũtigĩrĩra atĩ mawatho macio nĩ marũmĩrĩrwo, ene mĩkawa makiuga onao nĩ mabatiĩ gũthimwo. Onacio borithi tũrauga igĩthiĩ kũnyita andũ nĩ ikoragwo na marũa ma gũkorwo nĩ thime tondũ nacio nĩ ikoragwo na mĩrimũ. Rĩu irathiĩ ikanyita andũ na tũtiũĩ kana mũndũ ũcio nake nĩ mũrwaru. Nĩ ndĩrakena mũno nĩ thirikari ya gũkũ Nyĩrĩ na mũno OCPD. Arathiĩ agatara andũ ona amanyita akamera menyererai Nyĩrĩ gũtikagĩe na mũrimũ. Mamwe marĩa marabatarania kũrĩ arĩa maraingĩra mũkawa-inĩ ta ũyũ nĩ gũthimwo ũrugarĩ, kwĩyandĩkithia, gwĩthamba moko na gũikara mategũkuhanĩrĩria. Na ũndũ ũyũ ndũrambĩrĩria o mũkawa thĩinĩ, they have to start from the gate, entrance ĩyo yenyewe. Ũgekĩra advertisement atĩ mũndũ ũcio akĩingĩra nĩ wamũthima na akamenywo kana nĩ athiĩte thabarĩ na kũu nja. Kĩonereria gĩkĩ kĩrera mũndũ no nginya etĩkĩre kũrũgama na gũthimwo na auge kũrĩa aumĩte. Kĩrĩ o kĩonereria kĩa ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere gũcenjia harĩ ũruti wĩra biacara-inĩ cia mĩkawa na irabu. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kauntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.